Maria tukuhariirie inoro miaraho. Ekuirwo atatu aria maikitio ngono magikuruhanio na gikuo kia wakiri Charles Mbobu kurekererio. Arutani a JSS Murang'a kwenda thirikari eigithie githomo-ini giki. Sisi hatutaki matusi. Sisi hatutaki vitina. Sisi hatutaki watu wako na roho chafu. Na kama wewe ni kingpin, wewe ni mwanaume sawasawa, tunakuelezea tukiwa Bambara North, leta candidate yako asimame Bambara North, tumenyane na wewe. Minister Ruko kuhorera thirikari ya Kenya Kwanza Defe ari mwena wa mbere ya rugongo. Jepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Perez Jepchirchir. Na Perez Jepchirchir kuhotera Kenya dhahabu ya keri menyaini ma kilomita 42 mwena wa Tokyo, Japan. Sawa shokeri gatho cia mwanya ni gwitikira gutucagura na kunyitania na ithui muthenyo uyu wa kiumia tukumenyithie maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cirekeire wega kwihanda thaa 7 cia miaraho. Jitago muriuki wa Mucoki na maya nimo mohoro maria turi namo. Uthuthuria wa kuragwo kwa wakiri Charles Mbobu uria woragirwo ni andu matoikaine muthenya wa Jumaine riu ni woete mwerekero ungi thutha maabitha a borithi kurekereria andu atatu aria maraikitio ngono makigwetanio na gikuo giake. Riboti ya borithi iria ikitwo mukonde ni wakiri wa ekwirwa ya atatu neo Maulid Musa irauga ati atatu aya ni hamwe nao mwandiki wa kiama kia KANU George Wainaina, Eric Muhe na Paul Mbogwa ni marikitio kurekererio thutha wa borithi kwaga uira wa kumakuruhania na gikuo kiu. Atatu acio maikirio ngono muthenya wa Aramithi gwituika mari na riboti cigieteithiririe maabitha a borithi hari uthuthuria gwituika mari na Mbobu hindi ya irio cia muthenya uria acokire kuragwo hwaini ni andu mari na nduthi magomana-ini ma barabara ya Lang'ata na Magadi. Maulid augite gwikio ngono kwa atatu aya ni kionereria kia uria maabitha a borithi mahuthagira hinya wao na njira njuru na kwagagia muingi. Tugotware kore thingire-ini wa Iregi kuria nake President William Ruto augite ari nama ati ni gukorwo na mweke wa gwakana kurikia kanitha kuria thingire-ini wa Iregi thengia wa watho wa igoti wa kurugamia waki wa kanitha ucio kuria thingire-ini wa Iregi kana kanitha wa dini ingi oro yothe. Akiaria thutha wa kunyitana na aruti wira angi athingira wa Iregi kanitha-ini wa thingira wa Iregi gogona-ini ria kiumia, President Ruto ni atugiritie urumwe uria ukoretwo kuo guku bururi-ini. Asante sana kwa wale wanatusaidia kuendesha chapel hii yetu hapa katika mahali tunapofanyia kazi sisi wote, na tunafurahi sana ya kwamba tuko na mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Askofu ametunenea neno la Mungu katika Isaya 43 mstari wa 16, 17, 18 hadi 20. Na Mungu anatuahidi ya kwamba atatengenezea sisi njia jangwani na mito pale katika mahali pamekauka. So God promises us many things, na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia, na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno,
ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu. Masomo ya watoto wetu, mipango ya afya ya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. We see the hand of God in everything that we do. And without God, we wouldn't have done what we have done. Ile mimi ninaomba sisi wote, kila mmoja wetu afanye bidii kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Kwa hivyo asanteni sana. Sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niombe tu ya kwamba Mungu atujalie. Tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation. Thank you very much. We want to thank God for the kids that are here, watoto wetu wa Sunday school na wale wengine wote wanarika. Oshone President William Ruto ali kanitha-ini uria uri kuria thingire-ini wa Iregi. Nitoko tukira ripoti na njira ndikiru mohoro-ini maito ma thutha-ini. Tugutware kuria county-ini ya Nyeri kuria guku naku atongoria aria mari mwaho-ini wa thirikari maugite matigutiga guthii na mbere na kunyita thirikari ya President William Ruto baru, makiuga uthii wa na mbere uri uroneka matura-ini matiganite uronekana kumana na kiria maramatha kuma kuri thirikari. Makiari mari mwena wa kana gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town thiini wa county ya Nyeri ni moretie muige ukorwo ugithemana na kuhingwo maitho ni ihukanio cia uteti iria irathii na mbere guku bururi-ini. Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kwarĩria mũingĩ mwena wa Uthaya na gĩcigo kĩa ubunge kĩa Nyeri Town. Atongoria wa Mbogo Wainaina wa Uthaya, Eric wa Mũmbi wa Mathira, Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Thirikari ĩno twekĩrire twaga kumatha matunda mayo, twaga gwetia rwega rwitũ rũkũrĩo nĩ andũ angĩ twĩroreire. Githĩtinde twaheanire thirikari, ithuĩ tũraugire tũtikwenda kwĩrakarithia, twambe tũkame tuoe kĩrĩa twaikĩirie kura, maũndũ macio mangĩ nĩ tũkeba. Atongoria aya maugite muingi ndubatie kurio ume thirikari-ini, makiuga atongoria aria athure mari na uigĩrĩrĩki wa gukinyanĩria ũkũria matũra-ini. 2027 no makanjũria twagutumirwo gatweheki niki waturehera ngamera ati andu acio ndingitina ngari igũrũ nginegena gũkũ rĩ nĩ makathikĩrĩria gĩopti-inĩ tondũ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra gĩtĩ-inĩ. Oria ndĩ mwemwe mwĩra haha kaba ndehe barabara gwitũ, ndehe maĩ. Tumeungana, tumeshikana, tukiongozwa na mama wetu Rahab Mukami, tutatembea kila ofisi ya serikali kutafuta pesa ya kufanyia wananchi wa Nyeri kazi, sababu mlituchagua tufanye kazi, sio siasa. Atongoria aya oho maugite muingi ndubatie kwihoka ateti kumahe mwerekera wa kiuteti, amwira niguo ubatie kuoya mweke wa mbere, makiuga ni meguthi na mbere na kunyitana niguo kuhota kumatha uthii wa na mbere wa kaunti ya Nyeri. Mũmbunge wa Mbogo Wainaina akiuria mbeũ njithi gwĩthema kuhuthirwo ni ateti na handũ-inĩ hau kurutithia iheo cia wĩra. Mũndũ aute talent yake, mũndũ akora talent yake akunĩka na irebe hau nega kona atagathire wega mũbira rĩ nĩangĩonekire nĩwe yakidikire akũmuona no atagathire mũbira wega kidiki akĩmuona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo.
Ogana kuo Minister wa Utungata wa Muingi Geoffrey Ruku ni oretia ikaria mbere ya rugongo gukorwo makinyitirira motungata ma thirikari. Augite thirikari ya Kenya Kwanza ni irutanire gutigirira ni akorwo ikinyitirira icigo iria itigitwo na thutha. Ruku aritia ri mihango-ine ya kuruguria mwaka wa ofici ya Kogari Comprehensive School thini wa kaunti ya Embu. Tore morikitwa mohoro guto Francis Garuya anatariria. Akiariria aikari a wadi ya Evurori kaunti ya Embu, Minister wa Utungata wa Muingi Geoffrey Ruku augite thirikari ni iratwarithia na ihenya waki wa barabara, utambia wa mai hamwe na githomo mwena uyu. Agwetete waki wa barabara, tafarira cia urimi wa guitiriria mai mwena wa Mukanda na utambia wa thitima icagi-ini ire imwe cia tafarira iria irathie na mbere. Tumeona rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake anatengeneza barabara ya Kanyombora kwenda Kamomo kwenda Soko kufika Siakago. Ametuwekea pesa katika budget ya mwaka huu na advertisement inafanywa next week ya barabara ya kutoka Isiara kwenda Kararama kwenda Kerie kufika Momenje mpaka Lekiare. Oho Ruku ni okirire atongoria a mung'ethaniro akiuga maratabania uteti wa ukabira utari na kiguni handu ha gutetera uthii wa na mbere. Oretie aikari a Mbere North gukathura atongoria kuringana na wira uria marutete. Sisi tunasema watu ya Mbere North wanataka maendeleo, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka mashule, wanataka stima, wanataka maji ya kulima, hawataki maneno mtupu. Watu wa Mbere North wanataka vitina. Watu wa Mbere North wakuli matusi. Kazi yako ni kusimama kukuja na wabunge yako mnatusi wale wengine. Sisi hapa Mbere North hatukuli matusi. Ruku augite thirikari ni irutanirie gutigirira uthii wa na mbere Mbere North, guku aikari makiuria thirikari gutigirira ni agacirithia githomo mwena uyu. Ngiribotera Inoro TV, jitago Francis Garuya. Nikio Garuya ni ribotio. Jatokano ya mĩario nĩ yumĩrĩtie mũcemanio-inĩ wa atongoria kĩama kĩa ODM marĩ kũrĩa mwena wa Mombatha thutha wa atongoria kĩama gĩkĩ gũkanĩrĩra kĩmĩario. Ngũrũtana yumĩrĩtie thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna kuga ndaranyita mbaru President William Ruto na atĩ kĩama kĩa ODM kĩna ũhoti wa gũkarũgamia mũhũranĩri gĩturwa-inĩ gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mĩario yake ona kũhana oro ũguo nĩ ĩreganĩtwo nayo na njĩra nene ni mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed akiuga mĩario ya Sifuna yumanĩte na icera rĩake na atongoria a kĩrĩma. Nake minista wa ũtonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho augĩte kĩama kĩa ODM gĩkanyita mbaru President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, akiuga mwaka wa 2032 nĩrĩo magetha mũhũranĩri wao. Yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM chichukue uongozi na tumechoka kungojea kama vijana. Nimesikia katibu mkuu ya chama nafikiri ameenda akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto. Yeye labda hajui kwa sababu yeye siku hizi anatembea na mama anaitwa wa Mushomba. Unajua wa Mushomba haelewi mambo ya Ruto na haelewi mambo ya broad based na haelewi mambo ya ambayo inaelekea wapi na imetoka wapi. Sasa ukitembea na wa Mushomba utajua namna gani mambo ya broad based. Na yeye ndio secretary general yetu lakini hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto na tuko katika broad based government. Si namna hiyo? Na nataka niwaambie wote wajue sisi kama watu wa huku, mimi kama waziri wa serikali hii tumeamua hatutoke serikali kwanza, pili tunajipanga 2027 tuko na rais wetu 2032 tukitaka hicho kiti. Tukitaka. Ama mwelewe. Watatino ajetie gwakereria. Andũ erĩ nĩ makuĩte hau thutha wa mũtino ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari cia mĩraa na ngari cia andũ kĩũmbe na nginya kibikibi barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea harĩa mwena wa Makutano. Kũringana na arĩa monete mũtino ũcio ũkĩhanĩka,
maugite andu athuthi nio makuite thutha wa ngari ya mira iria yuma na thibidi ya iguru gutemwerekera na kugutha ngari ingi na gukururia nduthi. Aikari maugite mitino maingi ni ikoretwo ikihanika muno uyu makiuria ahuthiri a barabara gukorwo makigia na uigiririki riria marahuthira barabara. Kuma na ngari cia mira igiri cigucindanite muno na thairia ciguikurukite aha kuma VI kinya makutano kuma na mundu wa nduthi akwambatite na tukutuku mundu wa nduthi overtake tukutuku na kumbe ngari cia mira to cigutwaranite raini-ini imwe na kabara gaka ni gaceke muno no ka mundu wa nduthi oka akunito ngari ciate control ciothe ciate control ciagaragara andu eri makua hau mundu wa nduthi akua hau na mundu mwa ngari acio angi ni matwara haziteki thibitari ni hindi mararigito ngari icio cieri cia probox cikumite na guku mwena wa Meru ciacamania haha barabara ciukite ihenya ciacamania na nduthi nduthi igithie gucoka mwena uyu nayo ino ya mugukanio ya muringa ino ya mugukeno yuma mwena uyu ungi riu nicio ciatuma mutino uyu hanike tondu riu ni wacoka gwoka ngari iria cikumaumite thutha itengerete ciagiuka ciakihingicwo gwathi uguo twoka twakora andu ni makuite ari angi me thibitari na ngari ciothe iharaganite guku kuharagana ithuĩ ni turahoya njira no ni tukoretwo na thina muingi muno ni tucaite tani mwana wakwa ni akuĩrĩirio bara ĩno ni undu wa accident ithuĩ ni turahoya twikirirwo kiria Ugene kwa mutongoria wa kiama kia DCP na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni ahoete irathimo cia muingi wa kwao kaunti-ini ya Nyeri riri erekeire kuruguria kambini ciake cia gukwahuranira giturwa gia president hindi ya githurano kinene twerekeire. Akiaria hindi igongona ria mahoya ma muthenya wa kiumia kanitha-ini wa PCEA mwena wa Ruringu, Gachagua ni amenereirie wathani wa Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto akiuga ukoretwo uri wa kuhinyiriria a Kenya na nikio agenda yake nene ari gucokeria a Kenya gitio kiao. Augite President Ruto aigite rekodi ya maundu matagiriire kwa muhiano unyitani migwate njuragano itari na kihariro na ungumania mugaru na kiraniro kiria ahete muingi hindi ya kambeini. I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni ahinyiririe President William Ruto gutariria kiria gitumite mboto cia Jubaland kuma bururi wa Somalia kuingira Kenya kuhitukira muhaka wa kaunti ya Mandera. Akiaria ari mwena wa Saikuru thiini wa kaunti ya Kitui, Kalonzo oritie President Ruto ahagike na ihenya mibango ya gucokia thayo rugongo rwa bururi. Augite kiagao kiria gikoretwo kaunti-ini ya Mandera ni kirugamitie mihango ya wonjoria na nginya githomo
gigatharara thiini wa kaunti iyo. Upande wa Somalia kimeumana, watu wameingia Mandera. Jeshi Mandera, Wasomali wa Mandera vile munahofia hapa, wanakimbia kujificha. Wameingiliwa na jeshi kutoka Jubaland, na watu wanasema msituogope, tumeelewana na wakubwa wenu. Mabuti kama ni mkimbizi kindu kiambe wale kuikwa ni kumya mabuti. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra biacara nyingĩ itinahotomio nĩ moritũ marĩa makoretwo kuo. Akĩaria hĩndĩ ya gũtigwo ngoga ya Starbrand, mũthikabu David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly augĩte magoti maingĩ marĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩka aigithia honge-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũratũma honge icio ciage ũcindani na biacara nyingĩ ikanjia kuhotoma. Roma nĩ atĩ wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tarĩu andũ arĩa tarĩu ithuĩ twonjorithagia kũrĩa barabara-inĩ ũhoro wa gũkua andũ, ũgakora kwĩna magoti maingĩ mũno na mbeca iria irarĩkia kuoneka kũu bara-inĩ igathiĩ maguta-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wakinya nĩ kũgũra spares cia ngari wakora indo irĩ na goro mũno gũkĩra, koguo faida ĩkanyiha mũno makĩria na ũndũ ũcio ũkaritũha mũno makĩria. Koguo no twende kũria thirikari ĩgerie gũthondeka environment ya biacara kana ya kuonjorithia nĩgetha mũndũ wothe aigue ekĩrĩtwo hinya ũhoro wa kuonjorithia. Rĩrĩa kũhingagwo gũkahingwo barabara kana gũkahingwo taũni tondũ kwĩna maũndũ mangahĩha, hĩndĩ ĩyo biacara ciothe no gũthũka ithũkaga, na no twende kũgucĩrĩria andũ arĩa mena kũu nja onjoria moke monjorie gũkũ, no thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũthondekera environment nĩgetha maũndũ matiga kũritũha ũguo maritũhĩte. Tũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo, arutani a junior secondary thukuru-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Murang'a makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari na ministry ya gĩthomo. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mamwe ma mendekithia mao nĩ thukuru cia junior secondary itige gũturanĩrwo na thukuru cia mũthingi, gũkorwo gwĩakwo labu cia gũthomerwo gatagatĩ ka makaya mangĩ. Taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwarutania ya junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Maugĩte rĩu nĩ mĩaka 3 kuma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ũcenjio na kũrĩ ona mageca kĩondo rita na nĩ magĩrĩire kũrũngwo narua na mĩtũkĩ. Mĩaka 3 kuma rĩrĩa junior school yambĩrĩirie tutirĩ tuona junior school ĩrũgamĩtie, yathire ĩgĩtonyanio hamwe na primary school, na ũguo tiguo CB work frame yugĩte atĩ junior school ĩbatiĩ gũkorwo ĩ thukuru kando, ndĩnyitane na primary school na ndĩbatiĩ kũnyitana na senior secondary, tũbatiĩ gũkorwo twĩ junior school on its own. Rĩu tũkĩte aha kũririkania thirikari atĩ nĩ tũteanĩirie na nĩ ĩriganĩirwo nĩ ithuĩ, ĩratũiga hamwe na andũ a primary school. Maugĩte mathomo ma junior secondary magĩrĩire gũkorwo merũgamĩtie no ti kũnyitithanio na thukuru cia mũthingi. Oroho no matetete kwaga laboratory na indo cia mathomo ma science iria iragiria arutwo aingĩ kwaga gwĩka igeranio ciao wega hamu matirakorwo mathomete. Junior school ona citikoragwo na laboratory, gũtikoragwo na labu icio, gũtirĩ, na koguo nĩ irabatarania gwĩkĩrwo, ona tũtirona science cia labu icio gwakwo. Koguo ciana ici kuma rĩrĩa ciambirie gũthoma tarĩu ici cia grade 9 ona nĩkũratuĩka nĩ gwĩka practical thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mũico, ona tuĩ practical icio magekĩra kwakorwo nĩ mageka. No mahoete thirikari kwandĩka arutani aingĩ a junior secondary amwe arĩa marĩ kuo ti aiganu. Wakerĩ nĩ atĩ nginya arimũ arĩa tũrathomithia kũu junior school tũtikoragwo tũiganĩte, tũrĩ anini mũno tondũ matũtaranagia hamwe na arĩa primary school, rĩu makona thukuru ta ĩna arimũ aingĩ, which is not the case. Wathi ground-inĩ ũrakora junior school ĩrathomithio nĩ arimũ 5, mwarimũ nĩ araheo subjects ta 4 athomithie,
na ndangĩhota gwĩka delivery ya content wega rĩu kũu nĩ gũkandamiza mũrutwo ndarĩ na kĩhoto kĩrĩa abatie gũkorwo nakĩo. Maugĩte maya mothe mangĩhingio mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo no ũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. This call is not out of selfish interest. We are calling for this because we understand that Mr. Oyu is calling forward for recognition of comprehensiveness of schools at junior primary school, and we don't recognize that. What we know that the initial implementation of the CBE was to be 2-6-3-3. And it should remain as it is, that the 2 should be on its own, the 6 should be on its own, the 3, which is now the junior school, should be an entity on its own. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you, Victor, na riboti hiyo. Nĩyo tũkamba tũikĩrie nayo wona twacokereria nĩtũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wango kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrireirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Twacokeria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Rĩrĩa arutwo a grade ya 9 arĩa nĩo wa mbere mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBE merekeire gũtiriha gĩkĩro kĩa junior secondary maingĩre gĩkĩro gĩa senior mwaka twerekeire. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ marotete mwanya wa ũnyihu wa arutani a mathomo ma kothi cia moko na iria cia ũkũria wa iheo maũndũ-inĩ ta mathako. Nĩ ũhoro weyumĩrĩtie thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mwanya kĩgiĩ meharĩrĩria ma kĩgeranio kĩa arutwo aya kĩa mũthia nĩkĩo KJSEA kĩrĩa magakorwo magaikarĩra mũthia-inĩ wa mweri ũroka wa 10. Wangui Mwangi nĩ aratarĩria. A grade ya kenda gĩa KJSEA mweri-inĩ twerekeire wa 10 gĩgĩkinya Gacumbĩrĩ ceceni-inĩ ya mathomo ma CBC ya Gravity arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ marahĩte ũguni mũnene ũrĩa mamathĩte wa gũteithia arutwo gũkorwo marĩ akinyanĩru ũrĩa kũbatiĩ. Unless we give learners that room to explore, they will not fit in the education, the type of education we are offering. The education you are offering, how is it relevant to me? Me as a person with my unique characteristics, how do I fit into this system? That's the question you should be able to answer as schools. We've been showcasing the role of assessment in being able to nurture our learners' potential. Maika kĩgeranio kĩa mbere
tukamarorera ugura mahota gwika magika kianyo kiu kingi kia keri ni undu ni tuhotete kuma guide kana kumatariria uguo kigeranio gicetetwo ri mwana ni arahota gutaraniria kunyita ciuria na ninge makahota kumenya aja nino na tieno kogo ukahota kumenya mwana ni kuma gikiro giki kia maxi agathi gikiro kingi kia maxi agathi a improve it kuma mwaka uroka arutwa ya grade ya kenda magakorwo makiingira gikiro-ini gia senior kuria mekwarira mithingi ya mwerekera uria o mundu angenda kuoya uturo-ini wa thutha no anyitite miruhonga-ini ruru rwa githomo ni morotete uhoro wigi unyihu wa arutani mathomo-ini ta makothi cia moko. We have quite a number of our students who are gifted in the performing subjects and in the technical areas, and they are really interested. They have the passion. We've prepared them in the JSS for those areas. But when it comes to the teachers in the technical and in the performing arts areas, that is where the challenge is. Nĩ ithenya marera thirikari no ithinge na njĩra ya kũgiritania arutani arĩa marĩ na ũmenyo wa maũndũ ta maya kuma thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire mathomo-inĩ maya. The teachers in the TVET sector to come on board so that even that school in the rural village, if a student wants to do a technical course, there will be a teacher. If a student wants to do sports, there will be a teacher for that particular subject. Otherwise, if we don't do that, they will just be taken through in the pipe, and that is not our wish. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithano gĩgĩkinyaga Gacumbĩrĩ, arũgamĩrĩri a ceceni ino ya Gravity maugĩte mĩrango yao no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩ mĩhingũre kũrĩ arutwo na aciari o hamwe na arutani arĩa marenda kũmatha ũmenyo mũriku wĩgiĩ mathomo ma CBE na maũndũ mothe megiĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ aharĩrĩku wega gũikarĩra kĩgeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ndio agoine riboti yo naguo muingi ni uhinyiriirie kuhimbiria uhandi wa miti niguo kuhura na mogaruruku ma riera riria rithiete na mbere na kwagagia bururi na nginya thĩ yothe hando ya Roma. Mutumia munini wa president Dagitari Joyce Kithure akiaria ari mwena wa Kathano wa Tharaka Nithi augite matura maria momu na maria mari na unyihu wa mbura na momo ma matura maria matũngĩtio maruru ma ũcenjia wa riera akiuga ona nginya gũkũ bũrũri-inĩ imera nĩ cianjĩtie gũcenjia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Joyce ũrĩa ũnyitanĩire na kanitha harĩ kũheana mĩũngũrwa ya matunda mwena ũcio augĩte ũhandi wa mĩtĩ makĩria ya matunda nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia gũcokereria rĩera na kũmenyerera tĩri na marĩa matũrigicĩirie na kũhũnia bũrũri. The Tundes initiative aligns perfectly with the Safe Communities Project, a program designed to tackle environmental and social challenges through science, innovation, and technology. The distribution of fruit trees today touches directly on all these 7 areas. That is for safe communities. Therefore, allow me to elaborate on how this today's project on distributing the 20,000 trees directly addresses the key focus areas of the Safe Communities Project. Starting with the climate change issues, this is a clear and decisive step in our fight against climate change issues. As you know, climate change is no longer a distant threat, it is a present reality. Why? Erratic rainfall, prolonged droughts, insufficient water, and food insecurity affect us all, particularly here in arid and semi-arid counties. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia thogora mũnene wa kũrĩhĩra thitima, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie ũhũthĩri wa hinya wa solar ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩhutĩtie sekta itiganĩte o kuma matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, mbombo cia kũhũra maĩ gatagatĩ ka ingĩ. Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi akiuga thirikari yake nĩ ĩhotete kũrenga thogora na gĩkĩro kĩa mbeca iria irĩhagwo cia thitima, tondũ rĩu ĩrĩrĩhaga milioni 700 o mweri. Mwarigito mohoro gwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩhũgũkĩire ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa thiĩte na mbere na kũgathĩka matawa ma solar matũũra-inĩ matiganĩte. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ nĩ ũndũ ũnyihĩtie mbiru ĩrĩa mararĩhaga o mweri na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya milioni 700 oro mweri cia thitima. Nikio ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha mbiru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, kana mathukuru-inĩ, kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ, ona thoko-inĩ, na maĩ marĩa marahũrwo kuma borehole-inĩ cia mũingĩ. Nginyagia rĩu matawa 9,000 nĩmo marĩkĩtie gwathĩkwo matũũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu, rĩrĩ maingĩ makĩria matanyĩtwo gwĩkĩrwo, ũndũ ũmwe na mbombo cia kũhũra maĩ kambuni-inĩ citiganĩte cia maĩ. CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie David Kuria akiuga atĩ onaguo ũkĩte na ũguni waguo. Thogora wa maĩ, kũhũra maĩ ũgacoka thĩ na gacunjĩ karĩ 3 harĩ 10 kana tuge 30% kuma 100. Ũkona nĩtũgeretie gũcokia thĩ o mweri gavana oka atũraga arĩhagĩrwo bill nĩ company ici ciothe. Gavana witũ tũrĩhĩre maĩ no thutha wa gwĩkĩra nyamũ ici nĩ tũrĩkĩtie gũcokia thirĩ ũcio na thĩ mũno. Aikari a Kiambu magĩtũgĩria gwathĩkwo kwa matawa maya matũũra-inĩ mao makiuga atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Vitene nginya andũ nĩ mahĩtũkaga haha kĩroko tene, ona ciana rĩu nĩ cihotaga gũthiĩ, no hĩndĩ ĩyo citingĩrahotire gũthiĩ cukuru ti kĩroko kĩu gĩa tene. Bara ĩno ĩrarĩ njũru no rĩu nĩ njega biũ, rĩu matawa maya nginya thitima ciora tuonaga namo. Kũu kora ũrarĩ mũingĩ mũno na rĩu ũkora nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga. Ũndũ ũcio rĩu nĩtũgĩcoketie ngatho na tũkagĩkenera ũtheri ũyũ kũringana na ũrĩa wagĩkĩrirwo nĩ gavana witũ. Arĩa angĩ maugĩte rĩu na biacara ciao nĩ cirarutĩka na njĩra ya ũhũthũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maracũngagĩrĩrwo nĩ kũhinga mawĩra mao tene. Koguo rĩu wĩra tũraruta ũtukũ na mũthenya. Tũraigua tũkenete na gũcokia ngatho nĩ tondũ gũtirĩ na ũgwati tũrona to ũtukũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na matawa maya nĩ tũrakoragwo na ũgwati mũnene tondũ na mũndũ arahingaga tene. Reke njuge nĩ lifeline nĩ kĩndũ kĩrarehe gũkũria, tondũ handũ hothe mũndũ araigua atĩ hena matawa nĩ ekũhota kũruta biacara yake nginya mathaa marĩa mathiangu nginya late hours, kĩndũmĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ, no hote kũruta biacara ciaku nginya mathaa tuge rĩu kũrĩa gũtarĩ na street light rĩ ũkũhinga thinacara. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Egwero nĩ riboti kuma Kiambu tũgũtware kũrĩa Molo. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe taũni ya Molo ũthiũ mwerũ, thutha taũni ĩno kwambatĩrio gĩkĩro na gũtuo mũthubarĩ. Mũbango wa waki wa barabara cia taũni ĩno ya Molo kwa mũhiano gwĩkĩrwo gwa kaburo hamwe na wonji wa mĩtaro ya gũte gĩko nĩ yambĩkĩtwo, tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 12. Tabarĩra ĩno ĩkĩanjia, aikari nĩ marĩ na makaya makiuga matiakuruhanio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, makĩenda mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩheo aikari a Molo. Ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Joel Kimani aratarĩria. Taũni ya Molo yambatĩririo ikĩro na gũtuo mũthubarĩ mĩaka 3 mĩhetũku, arĩa kwa ihinda rĩu aikari makoretwo magĩteta nĩ kwaga moguni marĩa mokanaga na taũni rĩrĩa yatuo mũthubarĩ. Kumana na ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Naikuru yambĩrĩirie tabarĩra ya kwambatĩria ikĩro taũni ĩno na njĩra ya kwambia gwĩkĩra kabros na gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Okay, project ĩno nĩ project twahĩtũkirie mbeca na nĩ mbeca nyingĩ mũno twahĩtũkirie, na nĩ project ya gũcenjia facelifting ya taũni ya Molo. Turenda taũni ya Molo ĩikare ta mataũni marĩa mangĩ twanacerera. Turenda taũni ya Molo drainage cithondekwo wega, andũ a Molo mekĩrĩrwo kabros, tondũ andũ a Molo rĩa matũcagũraga nĩ marĩ na meciria mega na nĩ matwendete tũkamekĩra maũndũ mega. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mbere harĩa mwene kandarathi arĩkĩtie kwanjia wĩra wake. MCA wa wodi ya Molo Joseph Ngware akiuga nĩ gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutwo na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. Niĩ nĩ hetwo hinya nĩ katiba, na hinya ũrĩa hetwo wa mbere nĩ representation ya andũ a Molo tondũ maheire kura. Hinya wa kerĩ nĩ oversight. Koguo arĩa marega contract ĩno kana arĩa maroneka tarĩ marabanga contract ĩno mende kana matiende
niĩ ndingĩũrĩra wĩra wakwa wa gwĩka oversight na no nginya njĩke oversight ya project ĩno. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe a aikari nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, makiuga arĩa mararuta mawĩra ti aikari a Moro, arĩa marenda mĩeke ĩyo ĩheo andũ arĩa nĩ aikari a Moro. Wĩra ũyũ ũkĩ ũteithio okorwo nĩ itinga rĩa gũkũ rĩrĩa rĩrutaga mahiga Kware, mabundi ma gũkũ makorwo makĩona wĩra. Na rĩu gũtirĩ atĩ ũndũ tũngĩũka tũkeragwo atĩ nĩ andũ na kiritĩri ĩrĩa marahũthĩra nĩ tũrarigwo mũno atĩ ya kũhũranagĩra tũthimũ atĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgagwĩkĩra campaign hau nĩ twarega tondũ ithuothe tũrĩ arĩhia igoti. Na mawĩra macio mabatiĩ kũheo aikari a gũkũ Moro. Mabundi marĩa me gũkũ Moro nĩ aingĩ mũno, na marĩa me gũkũ mabatiĩ kũheo na ma engineers, tondũ nyũmba ici mũrona gũkũ ciothe nĩ thĩ twakĩte nginya cia ngoroba. Na twĩra tũratũrutwo haha nĩ twĩra tũngĩ tũbatiĩ kũheo andũ a gũkũ, na nĩ twĩra very minor. Tũtiranithia ati expert from kuko export kuma kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkaga kũrĩ kũrĩkũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 10 wona yarĩkĩrĩra ĩkũhe ũthiũ mwerũ taũni ya Moro oro ũndũ ũmwe na taũni ya Kipleft handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Joel nĩ riboti ĩyo. No tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkinyanĩirie waki wa barabara cia ũraihu wa kilomita 7 igĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Mũthĩga, Ndemi na Naici Game wodi-inĩ ya Lare. Tabarĩra ici igĩtanywo kũhũthĩra kana kũhũthia mĩthiĩre na kumĩria magetha mao thoko-inĩ itiganĩte. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio kũgerera ũnyabara wa MCA wodi ya Lare gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ũĩkaine ta Philip Wanjohi. Aikari makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi wao nĩ gũkorwo kĩarahũka ona makĩria, torĩa Robert Maina aratarĩria. Mbura nene na ndoro barabara-inĩ ya kuma Ndemi gũtuĩkania nginyagia itũũra rĩa Mũthĩga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari mwena ũyũ, makĩria miumĩrĩrie-inĩ ya magetha. Ĩno ndĩrĩ enjwo ĩtũũraga ũguo kuma tene, mĩaka ĩyo yothe tũheanaga kura ndĩrĩ enjwo ĩtũũraga na ndoro. Ihana mũgũnda ona mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra haha tũgĩũka ĩno bara ona mũndũ ndaigua gũkorwo ena gũkũ gũkiura, tondũ gũkinyana gũkũ ũgũkorwo iratũ ciothe nĩ ndarũkanu nĩ ũndũ wa ndoro. Bara ĩno ona tũtirageraga tondũ ona mũndũ agĩtua kumĩra onokorwo nĩ taũni itũ ya Naici Lare no tũthingũkire kũraihu mũno, tũthingũke na kũrĩa Mũgumo nĩ tondũ bara ĩno ndĩngĩgereka. Thĩna ũyũ rĩu ũgĩkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno kũgerera wabici ya MCA wa wodi ya Lare Philip Wanjohi, aikari magĩtarĩria ũguni ũrĩa marorete igũrũ rĩa tabarĩra ĩno. No rĩu yenjetwo ũguo nĩ tũrona nĩ njega, na rĩu nĩ gũteithia andũ ona biacara-inĩ kumĩria indo ciao gũtwarana hau, tondũ rĩmwe nĩ marakĩgiagwo. Barabara njega andũ nĩ mahotaga kwendia indo ciao na kumiti na andũ angĩ na gũkũ kabere. Rĩu nĩ ĩgũkĩboost biacara ya gũkũ na andũ gũkĩmiti ũguo. Nĩ ĩratũteithia mũno kuhusu magetha ma mĩgũnda, tondũ nona ũngĩrora gũkũ irio nĩ ciĩ sawa, nĩ irorete gũthiĩ thoko-inĩ. Rĩu wendi witũ nĩ atwaranĩrie bara na gũkũ ũguo kwa Rogoen na haha rũgongo. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩraheire waki wa barabara cia maramu cia ũraya wa kilomita 198.7 iria ituĩkanĩtie wadi-inĩ ciothe 55 cia Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩrerahĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Philip Wanjohi ndĩritũ gũtũthondekera gabarabara gaka gaitũ nginya ĩno ĩngĩ ũguo gũtirĩ barabara atatũthondekeire, nona maũndũ marĩ atwĩrĩire nĩ atũhingĩirie. Tũrona thĩna mũno mũndũ aumĩte Naici, andũ a Naici matirenda gũkũrehe na gũkũ, na arĩa magũkua magoka magagũte na gũkũ bara ũkaga gũkinya mũciĩ. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũguo aratwĩkire nĩ gũtũrũmbũiya, na tũracokeria mũhecimiwa witũ Wanjohi ngatho nĩ gũtũthondekera bara ĩno, nĩ ũndũ bara ĩno ĩrarĩ njũru mũno mbere. Andũ ta haha okorwo nĩ kumĩra na gũthiĩ na haha Naici tondũ nĩ ĩrarĩ Naici nĩ mararĩ na mathĩna tondũ nĩ ĩrakĩgĩa ndoro mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga wodi-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Robert nĩ riboti ĩyo. Mũgarũ na ũndũire wa Ũgĩkũyũ wa kũhanda mũtĩ wa mũgumo, athuri kuma gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahandĩte mũgumo thutha wa ũrĩa ũrarĩ ho gũtemwo hĩndĩ ya waki wa ndemu ya Karimeno.
athuri aya maugite ni ikinya matabanĩtie nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire wa gũtabania magongona matiganĩte rungu rwa mũtĩ ũyũ wa mũgumo nĩ watwarithio na mbere. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Athuri a kĩama kĩa Magatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macokanĩrĩirie ndundu na gũtua itua rĩa kũhanda mũgumo ũngĩ makĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũhanda mĩgumo Gĩkũyũ-inĩ ikinya gwa ikinya thutha wa ũrĩa warĩ ho gũtemwo hĩndĩ ya waki wa ndemu ya Karĩmĩno mwaka wa 2019 thutha wa gũikara ho makĩria ma mĩaka 50. Athuri aya maugĩte nĩ thabarĩ ya matĩna matiganĩte matacũkĩtie ya mahoya kwĩrutĩra ngoro, mwĩrĩ na meciria gũtwarithia na mbere mũtugo wa kũrutĩra magongona mũtĩ-inĩ wa mũgumo. Harĩa damu yakĩtwo nĩ harĩ na mũgumo mũkũrũ mũno, no nĩ ũndũ wa waki wa damu nĩ watemirwo na watemwo tũtũrĩte na thirĩ wa gũcokia mũtĩ ũcio tondũ tithũ twaũhandĩte, na nĩkĩo twambire kũhoya kũria Ngai atwĩtĩkĩrie tũhande ũngĩ tondũ ũrĩa nĩ twathũkirie na nĩwe wahandĩte. Koguo na Gĩkũyũ-inĩ mũgumo ndũhandagwo nĩguo wĩmeragia, na nĩ wĩmeragia igũrũ ya mũtĩ ũngĩ ũkarĩa mũtĩ ũcio nginya ũgathira. No rĩu nĩ tondũ nĩ ithuĩ twatemire ũrĩa warĩ ho na waikarĩte mĩaka makĩria ma 50, tũrona nĩ wega tũhande mũtĩ na athuota aratwĩtĩkĩria na marakorwo me hamwe na ithuĩ tũkĩhanda mũtĩ ũcio. Hihi metĩkĩtie ũthingu wa mũgumo nĩkĩ? Mũtĩ wa mũgumo nĩguo mũtĩ ũrĩa athuri a tene marutagĩra magongona na mahoyaga ona matiakinyaga mũciĩ mbura taurĩte, na kũngĩgĩa na kaũndũ maguthũkaga hau makaruta igongona magathĩnja na nyama ikacinwo igategerwo Ngai ũrĩa ũtũraga. Mũtararĩko ũcio ũgathiĩ ũkinyĩte wega kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe warehire Mũgĩkũyũ gũkũ, mũkũrũ wa Nyagathanga na Mũmbi na akĩmahe ciana. Rĩu maugĩte matigĩtwo na wĩra wa kũruta magongona magĩtanya mũtĩ ũyũ nĩ ũkũmera ũrĩa kwagĩrĩire no nyota ĩrĩa makoretwo nayo ya gũtabania magongona ma Ũgĩkũyũ rungu rwa mũtĩ wa mũgumo. Mũgumo ndũngĩhota kuga wega ũgũtũmĩra ihinda rĩigana atĩa tondũ no kuo ihinda inene na no kuo ihinda inini, no nĩ waneneha tondũ tũrĩ ona handũ ha gũikara tũgũthiĩ na mbere na magongona na nĩ mamũkagĩrwo nĩ Ngai wega biũ, tũgũthiĩ na mbere na magongona no hĩndĩ ũgako ũigananĩte ũthondekaga kĩndũ ta iburi, kĩndũ kĩega mũno gĩthaka mũno, hĩndĩ ĩyo nĩ tũgoka hau rĩngĩ na tũthiĩ na mbere na magongona matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Waithĩra nĩ riboti yo. Ngwatanĩro ya mabengi bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kana gũkĩria gĩkĩro kĩa mbeca iria marĩheanaga kũrĩ biacara nini, makiuga nĩ marĩkĩtie ngombo cia kana nĩ maigĩte ngombo cia gĩkĩro gĩkĩ irĩ cia kũigana. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kũheana riboti ya mwaka wa kĩgĩna mwaka ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Raymond Molenje augĩte matanya ma bengi nĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rwa biacara nini, kuona nĩruo mũnyiginyigi wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra. Arauga maigithĩtie makĩria ma bilioni 153 kuma bilioni 150 mwaka mũhetũku, na rĩu matanya ma kũigithia rũhonge-inĩ rwa kũmenyerera biacara nini nĩ rũgũkinyanĩra. In this space, because as KBA we have been public on the fact that we want to walk the talk. So we promised that in 2025 we'll start supporting the small micro businesses, and we gave ourselves a target of being able to do 150 billion every year starting 2025. Happy to report that we've been on it and we're moving well, because as of today we've done 153 billion, so we've actually hit the target, and we look forward to being able to do very well in the remaining quarter and probably revise that target for 2026. Juncture. The twin crisis of biodiversity loss and climate change are no longer distant risks. They are material financial realities. Degraded ecosystems now threaten water security, food systems, livelihoods, while also increasing physical and transition risks to financial institutions and investors. Yet within these challenges lies an unprecedented opportunity to align finance with nature-positive pathways that safeguard
biodiversity, strengthen our resilience. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Twacokaria tugutwara iharo-ini guko na kuo riu Kenya ni igwatĩire ngoga ya kerĩ ya thahabu thutha wa Mũkenya Peres Jepchirchir kuhotana ihenya rĩa marathon rĩa kilomita 42 harĩ mbĩtĩka cia mahenya ma thĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Jepchirchir ahũthĩrire ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 44 na sekondi 43 kũrĩkia ihenya rĩrĩ na etiria ong'ethanĩri mũrũrũ wa Tigist Assefa wa kuma bũrũri wa Ethiopia uria matwaranĩte na yake kuma kĩambĩrĩria no akũnjũka ihenya rĩrĩ rĩtigĩtie mita ta 100 na aumana na kũrĩkia arĩ wa mbere. Mũethiopia ũcio ainũkirie ngoga ya fedha gũkũ Julia Pateriani wa bũrũri wa Uruguay akĩrĩkia arĩ wa gatatũ ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ ndagĩka 27 na sekondi 23. I thank God for this. I was not expecting it, but I won. I feel so happy to run here my first run here for my first World Championship. It's my first time and my first medal here. So I feel grateful. I'm dedicating this medal to all my Kenyans, my fans, and Kenya for believing on us, for praying for us. Yeah, I'm dedicating this to Kenyans. It's Perez Jet. Tuthi na mbere na gukenga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan
Coach munene wa timu ya iritu Kenya Police niwe Beldin Odemba augite timu yake ni harire kung'ang'ana na JKT Queens akuma bũrũri wa Tanzania harĩ ngucanio ya semi-final ya mbĩtĩka cia Sekafa. Timu ĩno yagĩire tũrĩkĩrie hau tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩrio na gũtũcagũra harĩ andũ me haha ndĩrenda gũkũmenyithania nao. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Adrian Kamotho nĩ wakiri wa President Ruto. Justina Wamaĩ no uririkane nĩ warĩ mũnini wa mũhũranĩri gĩturwa gĩa President George Luchiri wa Jakoya hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Mũthathaũri wa ũteti ũgwĩtwo Kathy Irũngũ hamwe na Ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ ũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ economy kĩama-inĩ kĩa DCP. Aciana nĩo megũkorwo marĩ ageni thĩinĩ wa kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ. Ota mũtugo gĩgĩterefo nĩ wa Wĩrũ wa Nyambura. Nake wa Karura wa Nyũtũ egũkorwo gũkũ studio na mohoro ma Inooro hwainĩ na thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Gĩa na mĩaraho mĩega.